Aikari aya a gĩcagi kĩa Ngong'u, Kajiado ya rũgongo maumũrũrũkĩte barabara-inĩ na mĩtũngi ya maĩ magĩtarĩria ruo rũrĩa makoretwo makĩgerera kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩeri 3 kuma marengerwo maĩ ndobori-inĩ ciao iria cimanyotoraga gwa thogora wa ciringi 3 harĩ mũtũngi wa rita kĩbaũ. Na nĩ tũrateceka mũno kwaria ma. Ndĩrona cũcũ mũkũrũ wa mĩaka nginya ona 60 kana 70 na 80 agĩthiĩ kũrĩa Vipa tondũ nĩ maĩ maronekana Vipa, tũkaheo kũrĩa kwa Bishop tũkĩenderio kwa Bishop na PCA. Kĩũria gĩakwa kĩnene nĩ gĩkĩ, our neighbors mangĩtũima maĩ rĩ, gĩcagi tũngĩka atĩa? Rĩu tũrĩ aingĩ pure population ya gĩcagi tũrĩ kwanja andũ atumia ya gatagatĩ arĩa mena ciana nĩ marathĩnĩka kũhũrĩra ciana ciao nguo, na ta ithuĩ community health promoters twĩ na thĩna tondũ ndũngĩthambia mũrwaru ũrĩa ũroraga bedridden ũmũtware thibitarĩ, ndũngĩmuoya ũmũtware na gĩko. Niĩ ta ndĩ mũkũrũ ndingĩhota kuoya mũtũngi ngĩre maĩ handũ hanene, ndingĩhota na ingĩenda. Rĩu rĩ ona ũrĩa ũngĩkĩhe kana ndatahithia na mbeca nĩ mũtũngi ũmwe rĩ ũgũtinda kamũtũngi kamwe tukararĩra tukaga gwĩthamba tugaikara ũguo. Mĩeri ta 6 tũtarĩ na maĩ, na maĩ maithu nĩ tũrĩhaga ta aikari a gũkũ community, maĩ tũrendagĩrio ciringi 3 na tũtũraga tũrĩhaga maĩ ciringi 3. Tũkoria atĩrĩrĩ, maĩ mangĩkĩaga atĩa na mbeca no tũraruta? Arĩa mena mbeca cia maĩ rĩ nĩ kũmatwaraga mbeca tondũ nĩo magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmanĩnjĩra andũ maĩ itũra ta rĩrĩ. Ũtarĩ na maĩ we ndũrĩ mũndũ. Wa mbere ciana citũ irathiĩ cukuru cina magĩko, nginya arimũ nĩ mararehe complain mũno. Ithuĩ na ithuĩ mĩciĩ itũ nginya gwĩthamba nĩ ta thĩna rĩu. Ona mũthuri nĩ mũrarikania igũrũ oka akũria kana we ndũngĩhotire gũthiĩ gwetha maĩ ta atumia arĩa angĩ, ũkamũria maĩ na ngũgĩra kĩrĩma rĩ nĩ magwĩthamba kana nĩ magũkũrugĩra. Matarĩirie nĩ thĩna ũkoretwo ũkĩmahatĩka amu ta rĩrĩa maumania na kũhũra nguo nĩ nginyagia ũngĩrika mũhuko-inĩ makĩria, nayo thabarĩ nĩ nginyagia ũngĩtuma ndaya gũthiĩ kũmacaria. Na ukiweza pea mtu hiyo kazi ya kubeba maji anakuambia maybe 30 50 kwa mtungi mmoja, unaona. Na hii maji unajua tena ni ya chumvi, unashangaa sasa ukiendea hata mitungi mbili huwezi kafua nguo mingi. Sasa hiyo ndio tatizo tuko nayo, na tena tatizo lingine ni ya pesa, unapata hata hiyo pesa maybe una. Rĩu marenda kĩhonia gĩa gũtũũra kĩa ndobori ciao gũcokereria nĩguo kũmaũra mũrigo ũyũ, makĩũria ona kamĩtĩ ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire maĩ maya kũbunjwo. Thĩinĩ wa gĩcagi gĩkĩ kwĩna borehole 2 cia maĩ, he borehole ĩ mũrĩmo ũrĩa na he borehole ĩno ĩ handũ haha. Tũrahoya borehole icio cirĩkie kũhingũrwo onokorwo nĩ ĩrĩa tondũ ndĩrĩ na thirĩ wa mũndũ, ĩhingũrwo andũ a gĩcagi matahe maĩ nĩguo ĩhote kũgũrĩra ĩno kĩrĩa ĩtarĩ. Na thutha wa gwĩkwo ũguo komiti ĩyo yothe ya mbere ĩikare kando, maĩ no maranwo nĩ andũ independent. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gĩcagi-inĩ kĩa Ngong'u, Kajiado ya rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarie.